Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yugĩte nĩ ĩgũteithĩrĩria onjoria a thamaki arĩa mendagĩria barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru kũrĩa megũkorwo makĩneo mathandũkũ hamwe na macini cia kũhehia thamaki nĩguo cigakoragwo ikinyanĩirie ikĩro iria cibatiĩ cikĩendio. Itacũkia rĩrĩ rĩa thirikari ĩno ya kaunti ya Naikuru rĩũkĩte o rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩheanĩte mũkana na kuga thamaki iria onjoria aya mendagia ti nginyanĩru kũrĩo nĩ andũ. Rĩu gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui akiuga thirikari yake ĩingĩrĩire ndeto ĩno nĩguo onjoria aya mathiĩ na mbere na kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Is obviously not a good thing because fish is a perishable commodity and it should be sold under refrigeration. So we are trying, we'll give a short-term solution, including adding refrigeration facility, even if it is mobile. But eventually, when the market is complete, it's purely going to be a fish market. And all the visitors from Eldoret, Kisumu, who are passing through Naivasha will have an opportunity to stop and enjoy our catch from Lake Naivasha. Akĩaria arĩ mwena wa Naivasha, Kinyanjui augĩte thoko ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo na ĩgũkorwo ĩrĩkĩte gũgĩkinyĩria mweri-inĩ wa Dithemba, akiuga onjoria ya thamaki nĩ magakorwo mũhari-inĩ wa mbere ũgai-inĩ wa nabathi. Hawkers a permanent place to work. You also give confidence to those who give credit. Because if I'm giving you 10, 20,000, I want to know where I will get you tomorrow. So once you say I'm in stall number 48 in Naivasha Wholesale Market, then me as a lender, I will have more confidence. Tukamehoya yoka thoko ĩrĩa harĩa mwarimũ etĩkĩre atĩ jeci ĩno yake ndakamĩlet down, tondũ na ithuĩ tũtikũmũlet down. Koguo jeci ĩno yake ndakanamĩlet down handũ harĩa he thoko ĩrĩa akamĩnyitĩrĩra. Kũringana na Peter Kimani, ũrĩa nĩ ũmwe wa onjoria thamaki, augĩte mendagia thamaki ciothe iria matega mũthenya ũcio, na rĩu akauga nĩ maragaga nĩ mũkana ũcio wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, akiuga hau ho nĩho monaga ũboco wao wa oro mũthenya. Mũrũgamo o ta ũyũ ũkĩneanwo nĩ Elijah Wanyoike, ũrĩa onake no mwendia ũngĩ wa thamaki. Tondũ wĩra ũyũ tũraruta, thamaki ĩno tũkĩendia twendagia kĩndũ customer angĩrĩa na kĩndũ ona niĩ ingĩrĩa gĩtangĩthũkĩra. Ũguo nĩ ngoragwo ndĩ sure kĩrĩa ndendia rĩ, kĩndũ kĩu customer nĩ ekũhota gũthiĩ kũrĩa na gĩtingĩmũthũkĩra. Kũringana na Wainaina Gĩkonyo, ũrĩa ũkoretwo arĩ mũgũri wa thamaki ici, nĩ ateteire onjoria aya, akiuga thamaki ciao nĩ ikoragwo irĩ njega kuona nĩ acigũrĩte kwa ihinda iraya. Haha tũrarutĩra wĩra thaa ici nĩ tũraticwo nĩ tũkũnyitwo, na wĩra ũyũ witũ tũraruta nĩ wĩra mwega na wĩra harari. Ngarigwo tũkũnyitĩrwo kĩ tondũ twendagia kĩndũ fresh, tũtirĩ twakorwo tũkĩendia haha kĩndũ kĩũru. Twĩna customer aingĩ mũno twendagĩria thamaki haha na mathiaga magacoka, angĩ tũkamatũmĩra, na tũtirĩ twaigua malalamishi tondũ twendagia kĩndũ fresh. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.